Muthenya umwe tu thutha wa nditimurano ya miario kwambikwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria a Kenya na mafans magĩtigwo megekeire oho na gĩkundi kĩnene especially arĩa followers na ashirika a kanitha wa JCM magĩtigwo na kĩmako kĩnene thutha wa Damas Spears kũrekereria ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa yatinda ĩkĩarĩrĩrio online. Ũũ nĩ thutha wake kũheana ndũmĩrĩri ĩmwe kwa ĩmwe akĩumbũra ũhotekeku wake gwaka mwako mũnene mũno mwena wa bypass rĩrĩ kũrĩ na trading allegations yake gũkorwo nĩwe mwene mũgũnda ũrĩa kana broti ĩrĩa kanitha wa JCM yakĩtwo, na nĩ ndeto ĩtindĩkĩrĩirie Bishop Ben Kĩengei akorwo akĩaria na gũcokeria Damaris na gũtheria ũma wĩgiĩ nũ mwene broti ya JCM, harĩa Damaris atũmanĩte wĩra kũrĩ supplier wĩ gatũ wa wendia wa mahiga ma wako Ndarugũ na ũrĩa ũrutithanagia wĩra na kĩguũ celebrities ta kina mũini Karango Mũraya ũĩkaine ta Brayo wa Ndarugũ Mawe. Na thutha wa Karango kũrekereria mbica ĩno yake mena gĩtonga kĩa Ndarugũ, Damaris went ahead na kũmĩkĩria ndũmĩrĩri na gũikia ihoya rĩa wĩra akiuga Karango amenyithie Brayo wa Ndarugũ Mawe nĩ arenda mahiga ma wako mũnene mũno mwena wa bypass Terai wa boss Brayo hena mwako mũnene mũno ũmwetereire arehe mahiga hau bypass ena stoko ya kũigana. Ndũmĩrĩri ĩno ya Damaris ĩkĩoya mwerekero ũngĩ arĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa ahũthĩri a nenda matigĩtwo me very convinced Damaris no anga arenda kũmomora kanitha wa JCM when repossess the plot as per the allegation. Ndeto atarĩ arĩrĩria kũngĩ na kwarũmĩrĩria kanitha wa JCM agĩthĩnio mũno nĩ riboti ĩno ya Damaris kũringana na mĩario ĩrĩa erĩgĩte kũheana akiuga JCM Church needs her more than she needs them. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte andũ mahathamĩtie tũnua twao thutha wa Dama kwĩranĩra mwako mũnene mũno mwena wa bypass, but rĩu ndeto njega nĩ cikinyĩire both online followers na ashirika othe a JCM kanitha wa JCM thutha wa Bishop Ben Kĩengei gũtheria ndeto ici na kumbũra ndeto itakwĩrĩgĩrĩrwo kũgera mĩario yake kũrĩ kanitha wake. Na Bishop Ben clarified the ongoing rumors na allegations cia mũgũnda wa JCM. He clarified na kuga mwene mũgũnda ũcio harĩa JCM yakĩtwo ena mũbango wa kwenderia kanitha broti harĩa maranĩirie na kũrĩkana kũgĩa na gĩikaro mweri-inĩ wa December when the owner promised to travel back to Kenya for Christmas celebrations. Bishop Ben akiuga mwene broti ĩyo nĩ ameriire wendi wake kanitha ũcio ũtũre hau harĩa gũgũkorwo na mwako wa permanent church structure. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩonania ũhotekeku wa Damaris gũkorwo oĩ ndeto ĩno na maybe nĩkĩo aragĩtagia mahiga maingĩ ma Ndarugũ Evans Ababu akĩrĩkia na kuga why are they fighting this man and he has such a heart for people, why do they hate him like that? May God help Bishop Ben.